Tode, ne wega, oreke, ne todo gai, ne anekerete, ne todo we ne we gai. Kogwo ne kumwambararia uyu gai, ne todo gai ne wega, atuike kiambiriria gitu, athie na mbere na gututungatira, onginya ihinda riamke ria gucoka. Kogwo ne wega kwirekereria hari gai, na ne wega maita maingi, maita mothe. Kwirekereria hari gai akunengererie kiria we endaga agutue kiria we endaga atuike nigetha uhote gutwarana na gutura wikite ota uria we endaga ni wega mahinda maya tuture tugocaga ngai ihinda riothe riria wanengererio nigetha ngai witu atuike wa gukuonekanira na atuike wa gugutoria mahinda mari mothe wina thayu. Amen. Reke tugoe nigetha twambiririe gipindi giki kiega Ngai witu atuikite wa gukorwo ho na ithui. Ni wega. Mwathani ni tuoka mbere yaku. Tukiambiriria nawe Mwathani, ututungatire ngoro-ini citu, uturiithie muriithi mwega, utweherie na maundu maria mothe matagiriire, utuongerere maundu maria Mwathani urenda magie miturire-ini itu, na nigetha uhote gutwitikiria maundu-ini mothe baba gutwarana nawe. Tondu ithui ni twineanite na kuri we Ngai. Tukiigua kiugo giki Mwathani, turahoya gutongorio niwe, utuiyurie na roho waku mutheru Ngai, atuhe gutaukwo kunene Mwathani, atuguuririe maundu mega, nigetha tuhote gugukenia, na tuhote Mwathani guikara njira-ini ciaku. Tukuigue Mwathani, na tuguathikire, na ni thiini wa ritwa ria Jesu, tuhoya na twacokia ngatho. O ringi ni Phyllis Nyambura, kuma Rwai. Ni tondu Ngai witu ni atuikite wega, atunengereirie ihinda riki, na kwiraga atunengereirie, ni tondu ni kunengererio, no age gutunengereria, no ni undu wa tha ciake, agetikira tu gutunengereria, uguo no ndimuhoe, no age kunengereria, no ni tondu wa tha ciake, akanengereria, na agakunengereria, akandumira, na agakuiga hau, nigetha akwaririe, na anjaririe, nigetha tuhote kuruta kiria giothe atarenda thiini wa miturire itu. Tondu tutikoragwo turi akinyaniru nigetha arikia gukuruta na arikia kunduta hote guikara njira-ini ciake nakio kiugo giake gikagwa handu hega handu hanoru gikagia na maciaro ukamuciarira maciaro mega nake agatuika wa gukenio niwe Mwathani agocwo uguo ni wega gukorwo hindi ciothe haria hagiriire gukorwo hindi ciothe ati haria Mwathani mweraniire nake haria mwambaniriirie nake niho uri atoka gucenjie ndukaneye herie kuma mubango-ini wa Ngai nigetha uture ugegetio ni mawiko make ni tondu no eke kiria we ata kiria we mwenyewe we uracitorera ndirari uhoro waku we no eke maria we utangihota gwiciria ririkana ni atwirite thiini wa maandiko make ati we nowe ukihota we nowe utwiciragia meciria mega namo maundu maria we ithui tuta ona tuta maria tutangikuhiriria gwiciria macio ni makoragwo atuigiire angikorwo ni akoragwo atuigiire ri nie niki ngubatara gwika nigetha ngakinya ho ni njui wega ati mugeni angicera gwaku ukumuiga ona kwi ungi maita maingi ona mahinda maya Ngai mundu ucio aracera gwaku tondu ndumui ndukumutonia nyumba kwi ungi wambaga kwaraniria nake o kihingo-ini kiangiti uhingite ukamwariria kamwanya-ini Mwathani agocwo ndienda gukuhe example njega ya uria we ukihota kana uria tungihota guikara njira-ini cia Ngai na nigetha tuhote gukinyira maundu maya make maria atwiragira Mwathani agocwo kwi mugeni ungiuka acere waraniria nake kihingo-ini kiangiti Mwathani agocwo kwi ungi ungicera akinya gwaku nja na ndumuingirie nyumba kana kumuhingurira nyumba Mwathani agocwo kwi ungi ungicera akinya gwaku hau metha-ini na ndatonye nyumba yaku ya na thiini Mwathani agocwo uguo ti andu othe metikiritio gutonya haria we mwenyewe utarenda mathii uguo nie ni nie ndi na ki ya gutonyia mundu haria ndirenda oke kana kumwira haria ndirenda aikare Mwathani agocwo uguo ni kuga atiriri ati nie ni nie ngwitikiria Ngai Ngai already he maundu maria abangiire kuma riria ndaciarirwo ona itoekaine ni abangite muturire wakwa wothe na ni ati ni endete nie maundu maria anjigiire makorwo ni makwa nie Nyambura na we Wanjiku we Jane we Lucy
we evangelist eh shiko shi maundu maria ngai akuigeire meho kwa wa ukoro ndu uramona kwa ukoro ndu ri matire barakinyanira niki tondu we ni we ndire ithetie na ngai ni oka ihinda riega ni tondu kaiti wa gucererwo ihinda riri akumenyithie uri ufatie ni guika nigetha maundu maya make mahitheku uri ukihota kumona na uri ukihota kumakinyira mwathani witu agocwo uguo ri haria haronekana ta hatari njira ri ni hari tondu ngai wiki no we ukihota gutura no ature ona haria haronekana ta hatangiturika taririkana rowe iria iria rinene ringiturika atia mae ikara mwena uyu na maya mangi mwena uyu giki ayumba kirima na matiragwa mwathani witu agocwo no ukihota gwika uguo utiga ngai wiki mwenyewe uria umuthi uyu uturaga muoyo uria utataragirwo miaka ucio ngai uturaga mindi na mindi athamakaga hindi ciothe ari okuo niwe warugamirie maai mau ciana ciake ikihituka ukigia na njira na matianacoka guteng'erio ringi ni thu ciao mwathani witu agocwo nigetha mahote guthie bururi uria ngai amerire mwathani witu agocwo uguo ni kuri na kuria ngai aratuthondekera njira nigetha tuhote gukinya kuria tutari ithuĩ tweciria kuria we utari urahota gwiciria unyite kiria utari weciria no unyite uthie kuria utari weciria no uthie mwathani witu agocwo kwa gukorwo we wikaraga haria wikaraga we niwe we haria wikaraga no kuria wikaraga ri wonaga tutangithie runda wonaga tutangithie kuria kungi kuothe kuonekaga ni kunene ona korwo ni guthie guikara kuo ri mahitia meha atakiri mehia no tondu ngai no ahotere we wikaraga nyumba ya mukomboro ugie na gwaku ri ngai witu aheo goci gutiri undu atangihota gwika gutiri kindu atangitumira bata ni kinginyire nie tondu ni oe kuria nie ndi nikio ndakwambiriria gukwira atiriri haria mwambaniriria na ngai waku ri ndukaumahe ndukaumeho atokaka akurute ho mwathani witu aheo goci uguo ni wega kwambaniriria na ngai guikara thiini wa ngai ukimumenyithagia ukimwiraga nigetha ahutonyie na bedroom yake mwathani witu agocwo kwĩ maũndũ ngai atangĩkwĩhokera nĩ tondũ ndũrĩ ũrakinya kiwango gĩa gũkũnengereria na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ kana nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ we mũciari ndũngĩnengera mwana waku ngari atakinyĩte kiwango gĩa gũtwara ngari tondũ wamũnengera ngari nĩ kũmũraga mwathani witũ aheo goci nĩ kũmũte nĩ kũmũnina mwathani witũ aheo goci tondũ wa rĩrĩ wamũnengera kĩrĩa gĩtarĩ kĩa rika rĩake kĩrĩa gĩtarĩ kana ona hakiri ciake itirĩ cirakũra cikamenya atĩrĩrĩ ngari rĩrĩ yakũmenyererwo mwathani witũ agocwo ũguo kĩrĩa ngai witũ egũkũnengereria rĩ nĩ gĩa kũmenyererwo kĩrĩa ngai witũ egũnengereirie rĩ nĩ gĩa kũmenyererwo nĩgetha ndũkanae gũkĩnina nĩgetha ndũkanae gũgĩtwara ũũru nĩgetha ũtũre ũkĩgitĩire we mwenyewe tondũ ngai witũ nĩ mwega na mũtugi ũguo nĩ wega ambĩrĩria kwĩhoka ngai we ũtarehokaga ngai we ũrakuĩte ngoro nĩ ihinda rĩa kwaga gũkua ngoro rĩngĩ ngai witũ nĩ akwarahũra na hinya mwerũ wambĩrĩria rĩngĩ hau ũrĩ ngai witũ ndanogaga nĩ gũkorwo wĩ nake no rĩrĩ we nĩwe ũnogaga niĩ nĩ niĩ nogaga gũikara harĩ ngai nĩ tondũ ndĩrona ngai ta atanjiguaga ndĩramwĩra atĩrĩrĩ we ngai rĩ he kĩndũ kĩna no kĩu rĩ anengereria rĩ nĩ gĩkũnduta njĩra-inĩ ciake ũguo ndekũnengereria kĩu ihinda rĩu no nĩ akũnengereria kĩrĩa niĩ bataire nĩgetha thiĩ na mbere na gũtwarana nake nĩgetha thiĩ na mbere na gũikarania nake nĩgetha thiĩ na mbere na kũmũmathia ndikarathimwo mũno njũre harĩ we ndikarathimwo mũno nyambie kwĩona nyambie kwĩona o niĩ no niĩ ngĩhota hinya wakwa mwene aca ngai witũ ekaga maũndũ marĩa mangĩtũma agocwo na gwake rĩ gũtirĩ mũthĩni ũguo rĩ ndũkeĩte mũthĩni rĩngĩ ndũkenyarore rĩngĩ ona korwo wanetwo kana wananyararwo itũũra-inĩ rĩ ona kana wanyararwo nĩ andũ anyu kana arĩa mũikaranagia nao rĩ tiga gwĩtĩkĩra kwĩnyarara we wĩyũke we nĩwe wĩyũĩ we tondũ nĩwe ngai waku ndanyararaga mũndũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ ũguo ndegũkũrora ũthĩ waku kana ndegũkũrora marĩa makũrigicĩirie kana kĩrĩa wĩnakĩo aca wakorwo ndũrĩ na gĩthomo ndekuga atĩ ndegũkũhũthĩra tondũ ndũrĩ na gĩthomo aca nĩ egũkũhũthĩra nĩ tondũ nĩ ahũthĩrire musa ona atoĩ kwaria nĩ athire nake na akĩhota gũkũra ciana cia isiraeli kuma ũkombo-inĩ nĩ ahũthĩrire musa ũguo ndũkenyarare nĩ egũkũhũthĩra o ũguo ũtariĩ bata nĩ kũmenya wĩ njĩra-inĩ ciake
na kuigwa mugambo wake na gutwarana nake kwiriria guikarania nake ndukanoge umuthi wamenya uria wamenya umuthi rucio rwiho twarana nake tondu rucio ni rwake ri wirekererie hari we nake ni akuhota gutwarana nawe ni tondu nie ni nie kumwitikiria ngoro-ini yakwa ri he handu hatigitwo nafasi ya kumugoca na kumuhe thanksgiving hindi ciothe riria akunengereria kindu ona kana riria utari mucokerie ngatho ni tondu ni ngai hatari kindu kingi we ni ngai akoretwo ari ngai ona we utari ho akoretwo ari ngai we wi mwega kana wi muru ari o ngai mwathani witu ari o goci uguo ri aratwira atia ni kugia na witikio maundu maya atuigiire ri maundu maya aratwirira ri meciria maya aratwiciria ri ni mariku ukumamenya atia ndukimamenya wiikarite maundu-ini matari make ndukimamenya wiikarite haria hatari hake ndukimamenya hindi iria wiikarite uguo wigangarite mwathani twahe ugoci uguo ni kuri kwiyuma kukuheo sako na musa tondu musa ri hindi iria ari kwa muthamaki ri hindi iria oirwo agikurira kwa muthamaki ri niikarite gutiri kindu agite gutiri kindu atari nakio no muthenya umwe riria akinyaniire ri ngai akienda kumuhuthira na riria amuhuthirire ri niguo atumire athie oragane na oragana akiumiria agithie athie ri athire kwa athire werũ-ini mwaine nao gutiri mundu mwaine nake uguo gutiri mundu akiririra gutiri mundu akihocia hari we uguo ni akiri atia ni ambiriirie kuigua mugambo wa ngai akiriithia tugondu ni ambiriirie kuigua mugambo wa ngai uguo okorwo we ni ureriririria kana wanerirĩria kumenya ngai aragia atia kana aragia na mugambo kana aragia na miheho kana aragia atia ambiriria guikara riu ta urenda kuigua ngai nigetha uhote kumuigua ukinyanirite ndukaigue ukiiguaga tondu no wiigue mwena uyu mugambo uyu na no wiigue mwena uyu ungi mugambo uyu uguo ngai no agutware handu haria we wiika ukuhota kumuigua ngai witu aheo goci wanaigua ati kana wana twanathome maita maingi tukona ati hindi iria arithagia tugondu twake niguo aiguire taretwo na akiigua tari mugambo uramwita na agiciria ni mundu tondu ndakiriaririo ringi ni ngai na hindi iria athire akuhiriirie ri onire ki kihinga kirahia hau na hau akirwo ati aruta iratu koguo ni kwirekia ni kwirekereria wira urekeria giothe kingituma ngai wage kuigua ngai nigetha haria ugukorwo ukinyite ri hakorwo he hatheru kiri ukurekia ri wakorwo ni utonga uranyitite wakorwo ni ciana kana ni mucii uranyitite wakorwo ni thina kana ni ndwari iria winayo unyitite uroga ino noyo aca ngai witu ti wa ngai wa ndwari na ngai ri no akuhonie ndagika iyothe kuma riu ndagika ino amukira uhonio koguo gwitikia gwaku nikuo gugutuma we utuike wa gwitikia na kwamukira uhonio ta ririkana hindi iria munene wa thigari athire kwi jesu nake jesu hari ari ri hena undu ekaga ni tondu munene wa thigari ri savanti yake yari ndwaru akimwira ni ugweterera hanini akiuga aca aria kiugo nake ni akuhona koguo ari na wĩtĩkio mũnene mũno nĩ arĩirio kiugo na agĩkinya rĩ aakorire mũruti wake wĩra kana ndungata yake honu mwathani witũ aheo goci ũguo to nginya ũigĩrĩrwo guoko to nginya atĩ ũkorwo harĩa ndungata ĩrĩ ya ngai aca nĩ wĩtĩkio ũrabatarania gĩa na wĩtĩkio atĩ ngai no agũkinyĩra wĩ hau rĩ na tondũ ngai nĩ omnipresent arĩ handũ hothe ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria ngai age gũgũkinyanĩria kĩrĩa we endaga age gũgũtua kĩrĩa we endaga ũmenye ngai ndangĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ mũndũ no athirĩithie maũndũ maku no ndangĩgirĩrĩria makahambeni mwathani agocwo kwaga gũkorwo nĩ ũndirĩithĩtio maũndũ maingĩ marĩa we mwenye wanahoya waneterera ta ririkana danieli mahoya make rĩ nĩ macokirio nĩ ngai no nĩ mandirĩithirio no kũu gũtiagirĩrĩirie mahoya make magacokio nĩ tondũ ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo mũthenya wa toka gũgwĩkĩra arahũka rĩngĩ ĩterera ngai nĩ aroka gĩa na wĩtĩkio gĩa na kũmwĩhoka gĩa na kũmwĩtĩkia makĩria wakorwo kawĩtĩkio kaku kararĩ kanini ambatĩria mũthenya wa ũmũthĩ na maandĩko make nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩ kũheanagwo ũthingu ũguo rĩrĩa wetĩkia nĩ ũgatuo mũndũ mũthingu mwathani witũ aheo goci reke tuone ũguo thĩinĩ wa Hibrania 11 na nĩ tũkuona andũ arĩa matuirwo andũ athingu to Iburahĩmu tu nĩ tũĩ Iburahĩmu nĩwe watuirwo mũndũ kana nĩwe baba witũ wa wĩtĩkio tondũ nĩ atuĩkire wa gwĩtĩkia agĩtuo mũndũ mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no nĩ kũrĩ na angĩ ngai matuĩkire kwĩkĩra maandĩko-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tu wĩtĩkio tu wiki
niguo watumire magatua ndo athingu na tukwambiriria kumenya witikio niki na guoke witikio nituretherwo haha na witikiriria wega wakorwo wina karamu oya karamu na ibuku witikira kwandika mandiko maya na nigetha matikana ume thiini waku ati ni urikaraga ukimathugumagia thiini wa ritwa ria Jesu na kamuhari kemwe ka thiini wa ibuku ria Hiburania 11 niho ndirathoma riu ri gwitikia ni kugia na ma ya maundu maria twirigireire ati undu ucio hoete ngai ri ni urakinyanira maundu maya ngai atwirire ri ni marakinyanira kana ni mariho tondu kwa gukorwo ngai ni atwiraga he maundu atuigiire no we ndwitikagia uguo ni tondu ndurona ta meho uguo ri ni kugia na ni kwirigirira maundu ma meho ona kumenya na ma ati maundu maria matuonekaga meho uguo undu ucio urahoyaga ri nduri ho ndukinyanirite no ni undu wa witikio ri ni ukinyanagira mutumia uria waunaga thakame miaka 12 ri athire gatagati-ini ka andu ndairire Jesu uhonia ona ndamwaririe ni amenyire nie ndahutia gicuri kia nguo ino yake na ma ni nguhona uguo ri onetio undu ucio wa kuhona ona atari arahona mathani twaheo goci uguo muthenya wa umuthi gia na witikio undu ucio wirigiriire na ma ni urakinyanira na kugia na witikio ti kaundu kanini na kugia na witikio ti guthangania na kugia na witikio ni kurumba witikio-ini no kera ngai maita maingi nyongerera witikio ndi nako kaniki no nyongerera witikio witikio ni umomoraga irima witikio ni umomoraga kiria giothe urona kiho ni tondu kiria gitari ho ni gigukinyanira mwathani twaheo goci uguo ri witikio niguo utumenyithagia ati thi yombirwo na kiugo kia ngai ndwari kuo thi ikiumbwo no undu no ni undu wa kiugo ni tuthomaga maandiko-ini kiambiriria-ini ngai ni aririe na gukigia uguo ni kuri na kugia thuga wa kiugo ngai ni aria kiugo araria kiugo kimwe tu muturire waku ugaruruke itikira gwitikia ati ngai ni aragarura muturire waku muthenya wa umuthi we umwimurwaru we uhinyiririkite ngai ni akuoya ringi ni tondu ni ari na bata nawe witikio ni watuma woyo na iguru thiini wa ritwa ria Jesu nduri hau uma ringi kahinda kau gathiaku kana uria gukirite ruciini tiguo riri thaa ici ni tondu ngai ni akwambararia ringi thiini wa ritwa ria Jesu kugia tu na witikio na ukahanika we utaume na gia kuria ngai ni akwira kiugo kimwe tu na hwaini ni ugukorwo ukiria kuma ndagikia ndo ni ukuona ngai thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu wetikia ni kukugiaga ningi wetikio niguo watumire Habili mundu wa mbere nimo maandiko maya maratwira uguo ni kuri Habili arutire ngai igokona riega gukira Kaini ithuothe ni tuwi wega Kaini ari muru wa nyina na Habili no ni arutire igokona ria gukenia ngai undu ungi gukenia ngai ngoro yaku iriririe gwika atia gukenia ngai ni tondu riria wakenia ngai ni ukuhota kumwitikia wamenya ngai ari kuo ri ni wamwitikia ati ngai ari kuo uguo ni watuo mundu muthingu we ureyonaga kana we urari na maundu maingi mataragiriire thiini wa muturire waku uronaga nginya ta wimenete ati ngai ni akumenete aca kuma ndagika ino thuru gwitikia ngai ni akuiyukia ringi ni tondu ngai ndanogagio ni ithui ngai ni wa ihinda ringi ni akunengeragia ihinda ringi thii wiribaribe amukira kugia na kwitikia ringi amukira witikio kuma riu ndagika ino thiini wa ritwa ria Jesu Habili ni arutiire ngai igokona magokona maria ngai Habili arutire ri ni matumire ona muru wa nyina agie nginya na wiiru ni tondu ngai ni amukirire uguo thuru gwitikia ri ndarutira ngai ni ni ndetikia ni akwamukira igokona riri ndathii ndinyihitie njitikitie ngai wakwa ni akuona kiria ndi nakio na ti atwikira wa kwamukira uguo gituo mundu muthingu ni undu tu wa kurutira ngai magokona etikitie to guthii tu mbere ya ngai oro uguo to kumuhoya tu oro uguo ni wamuhoya nigetha wario kana thiini waku woye uria ni hoire umuthi ni hoire ni uhoire na witikio kana uhoire wonekane tu ni uhoire ni uhoire kana ni ugocire o wonekane tu ni ugocire ni ugoce na witikio ni kuri ngai uragocera uhoe witikitie kiria ndirahoya kiria ndiroria ngai ena kionaria nengereirio ri thiini wa ritwa ria Jesu
amukira wetikio riu tathie kamuhari kau kake nigetha tuone uri oki watikirie nake agituo mundu muthingu oguo wetikio niguo watumire enoku age gukua mwathani twaroka ucio itikia riu biashara yaku ndiragwa itikia maundu maria urona maguthiururukiirie ni marahituka wee uraigua ugereire mwaki-ini turagucina aca nduragucina itikia ngai ari nawe nigetha kuma ndagika ino-ri ngai agutue mundu muthingu na nigetha biashara iyo yaku maundu mau maku matuike ma kwagirira matuike ma kugacira ringi ndwari iyo ikweherere mucii ucio waku utuike wa kurugama tondu ni wetikia uguo enoku ni undu wa gwitikia ngai ndakuire abatire na mwiri kaithi twaroheo goci ona riu wetikia kiria uri wetikiirie ngai kiria kiu unyitite kiu winakio kiu winakio ngai arauga kiu winakio nikio huthagira uguo kiria unyitite nikio kindagika ino kiu unyitite nikio ngai arahuthira nigetha kwambararia ringi ndurathie na mbere na kugwa ndurakua ni ugutura muoyo turi urahaga mawiko ma ngai ndwari iyo ti ya gukunina ndagika ino ni urambarara ringi thiini wa ritwa ria jesu ndagika ino ngai ni arakwarahura ringi ciana icio itakuiguaga ni igukuigua ringi riu thiini wa ritwa ria jesu ngai witu ari ho nawe itikia ambatiria witikio waku ni tondu ngai witu ni mwega ambatirio ni kwi ngai na gutire mundu wonire mwiri wake ni amu ngai ni amuoete enoko anambatio ambatirio ri ni kwamenyekire ati kenjokere hau gutire mundu wonire mwiri wake ni amu ngai ni amuoete enoko atanambatio ri ni kwamenyekete ati ni akenetie ngai mwathani witu agocwo we ukenetie ngai na ki muthenya wa umuthi ni undu uriku ucio ngirugamia mbere ya ngai wamukenirie ni undu uriku ucio wekire wi mbere ya ngai ati nginya gutire mundu utoi ngai witu ni akenetio niwe muthenya wa umuthi ngai witu kana aria maguthiururukiirie ni hindi mekumbura ati ngai ni akoragwo hamwe nawe ni tondu uria aroka gugwikira ni agucenjeirie muturire ni tondu uria aroka gugwikira ri gutire mundu ungi utekuga na ma uyu ni ngai wikite uu gutire mundu ungihota gwika uu we wagwo ho nake ngai onekane thiini wa uhinyaru ucio wi naguo kwaga kuu urona wagite ri nigetha ngai uki atuike wa kwambarario ngai amenyekane ari ho thiini waku cuthiriria wone Ayubu hindi iria arwarite ona akiumio nginya gwake nyumba agiteo kiara-ini ri tamaka andu ni matuikire akuona na mati ngai amene ti ngai ahitiirie no ni akenetio ni akenetie ngai na nikio ngai oka egocithia nake amuhonia na atuika wa kumwongerera kindu na kingi muthenya wa umuthi ni urokererwo kindu na kingi ni tondu wa gwitikia gwaku na gwikira ngai kuria wana mwikira kwega uria wana mwambararia uria wana mute uria wana mukenia uria wana yuma nigetha uhote gukenia ngai ni tondu ndungihota gukenia ngai wina maundu maria winamo mwathani witu agocwo hari ni maundu ubatie gutiga hari na undu ubatie gwika nigetha uhote gukenia ngai nake ngai atuika wa gukena na andu othe no mariuga githe arari ndungata ya ngai githe arari na ngai uyu no ngai wiki ungihota kumwika uu no ngai wiki umurathimite thiini wa ritwa ria jesu reke tuone mundu ungi witikio niguo watumire Noa athike riria amenyithirio ni ngai uhoro wa maundu maria atonete agigia kathabina iria yamuhonokirie we mwene hamwe na andu a mucii wake mwathani twaheo goci umuthi uyu ngai angikwira ume hau uri ri agutongorie ri no wike kana kwenda kwamba kumenya ni kii ngai arenda gwika mwathani twaheo goci wamenya uria ngai arenda gwika ri ni ukuhota kumwihe kana ugwika tondu hena kindu wetereire mwathani twaheo goci ni tondu ngai ni endaga mundu uramubuata ona mundu ucio atoretie kiuria ni tondu ngai ndakiuragia ukiuria ni tondu riri akinjira ehera haha ni kwehera ndikumuria ndirehera niki kwagukorwo ni uru ndireherio hari guo kwagukorwo maundu maria maroneka na maitho ni tondu wa witikio twerwo ati witikio ni maundu maria matari ho koguo ti maundu
kirie andu a nyumba yake na gwathikira ngai tu amwirire thie wake thabina gutari kurare kuraura mbura kana gutari na muiyoro wa mai maria macokire magiuka na nikio andu merirwo tonyai thiini wa thabina andu makiona tari itheru muthi uyu ri ni maundu maigana ngai akwirite uyu warahuke wike ni maundu maigana ngai akwirite uthie ni kundu kuigana kana ni ku ngai akwirite uthie warega warega guthikiriria mugambo wake akwira thi urute nyumba kindu kina umunengererie warega kana wasiu ni ki kiu ngai arenda gugwikira no tondu we ni urenda kumenya kana ukasiu mundu urenda gubuata mugambo uyu wake airi kuu nikuo kuratuma turanwo na ngai ndaguthaitha muthenya wa umuthi ni ihinda ria guthikiriria mugambo wa ngai arakwira atia wina witikio hari we uguo riria nda place witikio wakwa hari ngai uria wothe anjira njike niguo ngwika ni itari na kuria niguo ngwika itari na kurora miena na mwena itiguthii guconsult murata wakwa itiguthii guconsult muthuri wakwa haha itua ria mundu rikoragwo ri wika na nikio kwiragwo ona kana ni muhikanitie muthuri na mutu na mugatuo kindu kimwe witikio kana gwitikia ngai ni kwa mundu e wiki ni tondu ritana ria ngai etite mundu e wiki no ndetite muthuri na mutumia acha na ndinauga ati gutigithukania acha nyita wega ti gutigithukania ndoka gutigithukania no ni riri kiria ngai ekirite thiini waku ri tikio ki hau he mundu ucio ki uria nyonaga tukuhaniriria nake muno ri tikio ekirite hari mundu ucio ki uguo kiria anjitiire njike nikio ngwika nake ucio ngi kiria atiirwo eke niguo ngwika nigetha tuthie na mbere na kwambarara turi thiini wa ngai bwana asifiwe riria wetwo ni ngai witikaga wiika na nikio ritwo riria watuirwo we wiika niwe uugaga njitagwo uguo ni nie ti ithui twitagwo aca ni nie njitagwo na tondu ni ngai wanjitire na ngitika na ngitikira kumurutira wira uguo anjira umuthi thii ukocere kundu kuna nikuo nguthii anjira umuthi tiga guthii kundu kuna ndiguthii wathani twaheo ngoci tiga kwenda kumenya kiria ngai arakwenda kunengereria hau mbere aba wike ugicoka kumenya baadaye ngai witu ni ngai wikiriga umuthi ni kugia na witikio na kuigua mugambo wake kuigua mugambo wake ngwiriria ukiambiriria wiiguaga wiika nduiguaga mwina andu nduiguaga wi tv-ini nduiguaga ni aragia na njira nyingi ni ma ni tondu no uhingurire tv na wiigue muhunjia urahunjia o toguo ndirahunjia gakwariria na wiigue ni waririo no he njira nyingi hari hindi ndakwira we wanerireria ni ndirenda kuigua mugambo wa ngai nie na mato maya makwa uguo ni egukwariria na ndigukwariria hindi iria we wiikarite sawa hindi iria we wi matatu ka wiikarite wi uri andu-ini mukiaria kana mukicukana kana mugiika atia aca ni egukwariria riria wi position iria we arenda wiikare yo wagukorwo ni mahoya-ini uturie maru uhoe akwaririe wagukorwo hari uri ni kugoca ukugoca acoki akwaririe wagukorwo ni kuma ume nyumba yaku uthii kigongona-ini giake akwaririe thiini wa ritwa ria jesu ni gukurana hari arenda we ukorwo na nikio ndakwira ni wega kuria ngai haha mwathani ngwika atia ndina ki na ngwika atia nakio ndarikia kuona u mwathani ngwikagwo atio ki iyo ngai agubundithie na nikio muthi uka gubundithia uhoro wa witikio uguo ndinjitikitie ngai wakwa ni anjaragiria na no we guthii na mbere na kunjariria wega tu njikare wega-ini wake na witikio-ini wake mwathani witu aheo goci mundu ungi tuonire na niwe uyu tuwi muno makiria ni undu wa gwitikia kamuharikania ni undu wa gwitikia ri Iburahimu ndiathikiire ni athikire ni athikiire riria etirwo ni ngai athie bururi uria erirwo ni akaheo utuike igai riake agikiumagara ona atakumenyete atekumenya kuria erekeire ni undu wa witikio agitura agigitura e mugeni bururi-ini ucio ngai amwirire Iburahimu aikarire aikaraga hema-ini na Isaka na Jakubu mwana ni twaheo goci ni turona Iburahimu niwe werirwo aumagare aume kuria ari nikio ndamba
Rege hogo diyaga maho ya kanitha ine kana hogo diyaga maho ya korea mogo tokanaga. Akwale ya kwele ya terere. Tadiefara inena. Odie hao nane goka. Weigwe mondo weke. Wahota kudie kwele kana gaya kwele. Hoera hao. Nawe wapie kuhoya. Na todo durante yora hoya wone kere. Na todo durante yora hoya weke ya teare. Ne todo wena wete kio na gayo yo wako. Ogo otile kendo kike kwenye nia. Otile kendo ketigera. Hawa jera diende mugo shere. Haune hoko mugo shere. Ne todo da mugo shere. Kwa okora hau humala hakuena motito. Kwa okora kwe mudo huma motito. Ne kwe ita kwe ita. Na lele aigwa muga bosi oki hoya. Kana lele okorara neria na gai. Aigwa oki gosha gai kana oki mwale yoki muhoya. Nake ape oka gothikereria kogwa tiga kwa gothikwiyoraga mugambo wa Ngai we fata muno gothikereria ni tondu twaga gothikereria mugambo wake gutire kindu kingi tukiona gutire umithio tukiona gutire mawega tukiona hoya Ngai makeria na ni egukwiyo na ni egukwionagia ni egukwi ni egukwi yani ni egukumirira na mugambo wake we mwenyewe akwarerie na he fata kuigwa Ngai we mwenyewe. Hefa ta tiga uthie kuria na kuucha. Hefa ta wigwe mugambo wa Ngai. Na gutire mundu Ngai atakiariria. Fata tu no kwineana na kwitikira na kwitikia. Witikiria hari Ngai. Wineana makiria. Akikorwo we niwe mwende muoyo uyu wakwa ri. We niwe muisho wakwa. Ugwo ni ari na kigo giakwa kia guco. Uri akunjira njike. Umuthi uyu ri tiga gwikona. Tiga gothie kutwarana na ngania ni gutiga tondu tiyo yarajira tige niki no tondu ndende mwitikitie na kamwihokera mawega ri ni njwe ni Ngai mwega ri ugwo ndirabatara gutinda ngithie kumuria niki giatuma wakorwo ni murata waku ni umwo ni umuragia taru ni nyonaga akitombe tutigane na murata tarora kana gaku riri uraumagara guthie handu ri ugathambagia ugagekira mugongo ugakoha na cuka gatira kuria karia kanini gagakeke. Gatira kuria ni kuwandwara. Kwa gukorwo na nikakinyetie miaka ire no gatira kuria twathiko. No tondu kena mamu wao. Gatingi makana gatingia nyenya. Turero tuikare ta ciana. Turi na Ngai. Ni tondu riria wagimara ni uri mori aciuria na mutiga na ine. Mathani itwa heyo goci. He bata gwitikia na kuigua mugambo wa Ngai. No ani aiguire mugambo wa Ngai. Korwo ndaiguire. Itura riu ringianinirwo riothe. No ni ahonokirie nyumba yake. Na aria metikirire kuingira. Mwathani witu aheo goci. Muthenya uyu wa umuthi. Niki wiritwo utige. Hihi wiritwo utige na arata aria muracera nao. Hihi wiritwo utige gwitanga. Hihi wiritwo utige guikara cikaro-ini ciacio matekaga maundu mega. Acio mena gwicukirwo. Mwathani witu aheo goci. Wikaranagia na wikaraga ku wikaga atia ni atia wikaga Ngai witu agaka agoka agakwirania wa mukenia ni heva ta kumenya na kurumirira mugambo wa Ngai ni getha uture hinde ciothe umwe gocithitie ni tondu Ngai witu ni mwega na mwihokeku tura hari Ngai nake ni agukwonia maundu mega omaya mahitheku ni agukumburira koguo wa mwitikia na wathi na mbere na kwambatiria witikio waku kimwitikagia ri maundu maria wonete kana maundu maria tari weciria nimo mau megukumirira wagukora nduri weciria no ugie na gwaku no ugie na gwaku muthenya wa umuthi kwagukorwo nduri weciria no uthie wira mwega nake Ngai akwambatirie kiwako ni tondu wonaga o andu aria ati kwagukorwo maundu maria wiriire Ngai timo mena bata ihinda riri. Twarana na Ngai. Mwitikirie wendi waku uhanike thiini wa muturire waku. Nike ciana icio ciaku. Ucinekere Ngai. Citawarwo ni Ngai. Tondu nowe ungihota gucirangira. Wendi uri na hinya. Wa kuhota gucirangira kuma mauru-ini. Ni tondu mutitindanagia nao. No Ngai e haha ndi. E kuu uri na nyuki. E kuu uri nja ya bururi. Uguo ndi haha. Nawe wi kuu. Ni arakuona. Wewe hatika-ini. No uraigua ndurari na witikio. Ngai witu ni oka na kuongerera witikio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu ni turiongerera witikio. Riu ni guthikiriria mugambo wa Ngai. Ni tondu Ngai ni arakwiriria ndagika ino ri. Arakwira atia. He kindu arakwirite umunekererie hihi urarega. He handu aragutumite urarega guthii. Ni ihinda ringi riega Ngai akunekereria. Witikire guthii. Witikire kuigua. Utwarane nake. Tondu waga gutwarana nake na mawendo ri kundu kuthie tondu ndukigacira thiini wa ritwa ria Jesu ri ithue turi ohore
na ni ho riu turi riu turi ohore tumagare tukahutia uhoro mwega wa Ngai ni kora tumitwa araga guthie ndiraigwa he mundu ratumitwa na ndiraregire guthie ni araregire guthie no riu Ngai nyamunengere ni ihinda ringi tondu Ngai witu ni wathanyike thie riu ndagike no umira thie na Ngai witu ni agukuonekanira ugikinya kuria Ngai agutumite ri Ngai ni agukorwo kuo kuo guthiete kwirwo thie uhoro ucio murwaru Ngai akinyire tene umagara thie kinyithia maguru maku kuo ni tondu Ngai ni arenda gukuhuthira Ngai ndangiuma iguru okethe ati nigetha ikire maundu aca wikio wi hau akuhuthira we wetikirire no kiguo mugambo wake nawe utari muhonoku Ngai witu no aragwita ni tondu riri aragwira atiriri mwana wakwa ni araringaringa murako niwe uregete kuhingura ndageke ndu muhingurire na nigetha tonye thiini waku atereke muturire waku akuhe witikio witikie Ngai ni tondu witikio ni ukaga na kuigua wiigue uhoro wa Ngai na witikire guikaraga haria hari na Ngai muingi yani handu haria hari na andu ake atheru ndugaikara guikara thaburi itwirite thiini wekwo ndugetikire guikara kwa andu ini aria atendi tondu Ngai ndatwaranaga nao ndugetikire kuranwo na Ngai waku mahinda maya ni maundu maingi marahanika bururi-ini witu no ngurubu iria uratwarana nayo ri niyo Ngai arenda utwarane nao we urauga ni witikitie Ngai ri andu aria uratwara ndiraigua kwina andu maratwarana na andu aria matarathiania na Ngai ni tondu Ngai ndegukorwo ho Ngai ndaikaraga handu hena nduma Ngai ndaikaraga handu hatari na we handu hatagiriire ni tondu Ngai witu ni tui ni Ngai mutheru na ti tondu umuthi ni wehe uhoro wa witikio na witikio niguo tuaga mundu muthingu uguo ni akunengereria uthingu mwire kiria ndirekaga kiria gitaragukenagia mwathani ni ndatigana nakio riu nigetha ngucokerere ngwitikie na undongorie njigue mugambo waku thiini wa ritwa ria Jesu ni wega guikara wega-ini wa Ngai niguo njirite ngoro ino yakwa we ngoro yakwa ikara hari Ngai na ndukanaume kuo reke ngoro ino yakwa itura iriririe Ngai na ndikananoge kumumathia thiini wa ritwa ria Jesu muthenya wa umuthi ngoro yaku irotura iriririe kumathia Ngai na ndikanaeriririe maundu mangi na mau mangi ni mariuka gukuma thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo cokerera Ngai itikia Ngai nake ni agukuonia maundu mega mau maigitwo hitho-ini maguo utangiciriria thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe baba thiini wa ritwa ria Jesu ni watwira tugie na witikio ni watwira mwathani baba riria twagwitikia na tuigue mugambo waku awa muthingu ni uriuka no tuonie na ututue andu athingu ni tondu we mwenyewe niwe muthingu uguo ni turituika andu athingu ni undu waku Ngai kiokerere muthikiriria uyu na mwiroreri uyu witikio mwathani uyu Jehova aroria kugwitikia atia uguo ni uria kugwitikia Jehova uyu urauga kuma maundu-ini maya atia ni arimitwo ni gutiga njohi ni arimitwo ni gutiga thigara mwathani baba we nowe ukihota kumwitikiria kumutigithukania na maundu mau mothe we niwe uhoyanaga mai maria mari matari na nyota ringi mwathani munyotore muthenya uyu wa umuthi uyu Jehova unogetio mwathani ni mucii wake Jehova muoye ringi Jehova Ngai witu utuike wa kumwamba gutheria Jehova witikio wake Jehova umwariria ringi Ngai witu mwathani ucokanirie muturire wake uthakaria ringi Jehova ni tondu Ngai witu we wi munene baba ona bururi witu mwathani ni tugubataire Jehova ni tondu we niwe Ngai uria uhotaga gwika maundu maria matangihotekeka Jehova kuria kuronekaga gutari na njira Jehova ututurire twi ta bururi mwathani ni tondu baba we wi munene na wi muthingu baba Jehova Ngai witu ona uyu murwaru mwathani muhonokie Jehova Ngai witu ni tondu ndwari ino ti ya kumunina baba reke kugocithia wa muthingu nigetha baba Jehova Ngai witu uturi ogoce tondu wa mbararitio wa muthingu na ti itherwo Jehova Ngai witu ndurire ciothe ni igukumitie baba ni tondu we nowe wiki wa kuinamirirwo we nowe wiki Jehova Ngai witu ubatie mwathani Jehova ni kwambarario wa muthingu ni tuyu wega gutiri Ngai ake mwathani o tiga we Jehova Ngai witu maria mangi mothe baba ni mihianano wa muthingu na ni mutuonaga thiini wa First Samuel
Samuel mothamaki wa matuine atiriria mathani maku Jehova Ngai witu matwariro kwi nyabo Jehova Ngai witu ici cia mehiana no wa muthingu ritwa riaku Jehova nirio ria paraliriwa Father hindiria wari na Elija wa muthingu Jehova wa mukirire gokonda riake Jehova ugicanaririe mwathani Ngai icio ingi Father wende wetu apararia muthenya uyu wa muthe Jehova wende we Jehova Ngai uria twinamirira na twagoca awa muthingu Ngai gutire Ngai ikiona ruku rwa iria thinyu mumwathani ona kuwigora gutire cha mbonere Ngai baba.